Patia salamu nzuri za upendo wa Bwana. Amen. Katika jina lake Yesu. Amen. Amen. Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwire aigere dina nyumba ya Ngai. Karibu tulisikie neno la Bwana. Mwire atuigue kiugo kia Ngai. Amen. Naweza kuketi, Mungu awabariki. No tuikare thina Ngai amurathimi. Na Bwana awatende mema. Amen. Hallelujah. Amen. Moyo wangu umefurahi sana mbele za Bwana. Ngoro yakwa nikenete muno ndi mbere ya Ngai. Mbele zake yeye aliyetuita. Turugamite mbere yake ucio watire. Tunaliabudu jina lake Yesu. Niturakigosha ritwa ria Jesu. Kwa hivyo nawakaribisha wote katika nyumbani mwake Bwana. Koguo ndira kumugwata ugeni nyuothe thiini wa nyumba ya Tazama wakiwa mbali. Ona aria othe matura kunene. Pia nao tutamani kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana. No ndega ona kumugwata ugeni thiini wa nyumba ya Ngai. Na kuwakaribisha tusikie neno lake Bwana. Na ndimagwate ugeni thiini wa kuigua kiugo kia Ngai. Katika wiki hii kuna mtu alikuwa na chata kuwa kule Saudi Arabia. Ni kuri mundu wikuraihu muno kuna Saudi Arabia twagitwarana itwe. Ni kwa sababu ya ujumbe wa Jumapili. Na ni arakomentaga ni undu wa kiugo kiria twahairwo kiumia. Kuna wengi ambao wako mbali na wamekuwa wakilisikia neno lake Bwana. Na ni kuri aige muno makotukiugo kiugo kia Ngai ona mekuraihu. Tunapotatisika kidogo kwa mitambo. Koguo rira turahingicika hanini nondu wa mitambo. Tunaendelea kumtumainia Bwana ya kwamba yote yatakuwa sawa. No turathi tukihokaga Ngai maundu mothe. Sababu ni neno la Mungu linalosema tondi kiugo kia Ngai kiria kiuga tutahubiri mpaka misho ya dunia. Ati nitukahujia oitrisho the share kwa wale ambao wamezuiliwa kwa kuna restrictions. Ona aria magiretio kana nikubingitwo kiugo. Shukuru Bwana ya kwamba mitandao haijazuiliwa. Nituragosha Ngai tondu mitandao ndihingiriirio. Kwa hivyo wanaweza kulipata neno hata wakiwa mbali. Na koguo no magie na kuigua kiugo kia Ngai ona mekuraihu. Leo ndio furaha tele. Muthenya wa umuthi mukenu muno. Kwa sababu kwa mara nyingine Mungu ametubariki. Tondu na njira o ringi Ngai niaturathimite. Na tunao wageni ambao nawaenzi sana. Ni turi na ageni andu ndite muno. Na ambao ni marafiki zangu na ndugu zangu. Ni aliyo aitu ndite muno. Pili tuliweza kuwa na mtumishi wa Bwana Aileen. Muthenya wa kiumia nitwagenera ndungata ya Ngai Aileen. Ambaye alitulisha kwa neno la nguvu sana. Uria watu ali na kiugo kia hinya muno. Na tukawa tumebarikiwa wiki hii tumekiriomba na ile neno. Na kiumia-ini giki giothe nitukenete tondu tukwa tukihana kiugo kiu. Na tukumbushwa nguvu katika damu na mwili wa Kristo. Na tukiririkanio hinya na uhoti wa thakame ya Yesu Kristo. Na kushikanisha ama to align ourselves. Na uhoro wa kuitithania na uhoro ucio. Na hiyo damu na Kristo. Na thakame iyo na mwili wa Kristo. Na jinsi inavyoweza kutuvunja vunjia. Na ikihota gutuhenjera. Laana na mastaka. Dumisho the matango ciothe. Kila aina ya mambo ambayo hutunasa katika safari. Ona maundu mothe maria matugwatagia twi thafarĩ-inĩ. Na zile ambazo tulipata kwa sababu ya bloodlines ambazo tulizaliwa kwazo. Na mathina maria twigwatagira namo ni undu wa kwinyitana thakame iria ciairikanio cia tene. Na kujishikanisha na mwili wa uhoro-inĩ na thakame ya Jesu. Ya kwamba tunaweza kufaulu katika mambo yale. Ati ithuĩ no tuhote gukinyanira thiini wa maundu macio. Na nashukuru ya kwamba Jumapili tutakuwa tukipokea mwili na damu ya Kristo. Na nindiracokeria Ngai ngatho to muthenya wa kiumia twakorwo tukiamukira mwili na thakame ya Kristo. Natamani kuamini ya kwamba tutakapokuwa tukifanya hivi. Ndenda gwitikania ati tugikorwo tugika uguo. Jitayarishe kuvunjavunjiwa kila aina za laana. Ni wega kwihaririria kunagirwo kana kuhenjerwo irumi ciothe. Na mastaka ya kila aina. Na thitango ciothe. Damu ya Yesu. Thiini wa thakame ya Jesu. Na tunapoenda kuipokea literally. Na ithuĩ kwamukira undu ucio na njira ya kuoneka. Ni kwa imani uwe umejitayarisha. Naguo njira-inĩ ya wĩtĩkio ukorwo wiharĩirie. Unapokea mwili na damu ya Yesu. Ati rĩrĩa ugakorwo ukiamukira mwili na thakame ya Jesu. Unapokea nguvu na uzima. Ni uramukira hinya ona muoyo. Unapokea uponyaji. Ni uramukira uhonio. Unapokea amani. Ni uramukira thayo. Na unapokea baraka zako. Na ni uramukira irathimo ciaku. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa sababu ya hilo neno kweli kinena ndani yetu. Turaria Ngai ngatho muno tondu kiugo kiu gikorwo tugitwarĩria. Na pia sisi leo tunamshukuru Mungu. O naguo muthenya wa umuthi twacoka ngatho. Wale wako pamoja na sisi. Tondu no umuthi marĩ hamwe na ithuĩ. Ni sacrifice kubwa sana. Na nĩ wĩrutĩri mũnene muno. Wamekuwa katika safari. Marĩ ng'endo-inĩ. Na nimejua ya kwamba wako katika safari. Na no njũĩ no marĩ ng'endo-inĩ. Wafika hapa na usiku. Makinyĩte ũtukũ wa thaa 8. Wamelala saa 9. Mathaa macio macereirwo. Bado akapata nafasi ya kuja nyumbani mwa Bwana. No mahotithio nĩ Ngai gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba yake. Pamoja nao we have our brother Peter. Hamwe nao twĩna our brother Peter. Ambaye amekuwa US na kuja this week. Peter akoragwo kũrĩa America na okĩte wiki ĩno. Amewahi kuhudumu katika
uhai. agatira ore gikikoni-ini giki Na kwa sababu Tofu akaniambia leo hata hudumu, na nĩ ũndũ wa mĩnoga anjĩra ũmũthĩ ndangĩhota na gũtũtungatĩra nikakubalia tu leo watatusalimia. na niĩ ndetĩkania atĩ ũmũthĩ matũgeithie Kama wana wimbo wataweza kupresent, angĩkorwo mena rwĩmbo kũina, na baadaye tutaenda kuendelea katika neno lake Bwana. na thutha ũcio nĩ tũgũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Wageni tuna ndugu zetu, na pia tuna Sister Margaret, our sister Wanjeri na Brian, tuko pamoja na wao. Koguo ũmũthĩ nĩ tũkĩrĩ na ageni angĩ, twĩna Wanjeri, Rael na Margaret na Brian. Yeah. Yes. Na tafadhali nitakuwakaribisha wote hapa. Na nĩndĩrakĩenda kũmagwatania Wote haha mpaka our brother Peter nginya o hamwe na Peter from America. nĩ Tuwashangilieni kwa makofi. Tuwafurahieni Rekei tumakũngũĩre Bwana. Amen. Katika jina lake Bwana. Our sister Irene, Amen. ambaye alituhudumia sana katika jina la Yesu. Our sister Margaret. Unwe Margaret. Amen. Na Brian ako hapa. Na Brian nake haha. Brian nake hau. Baba, ona yetu kitoko karibu. Amen. Tuwafurahie kwa makofi, tuwashangilie kwa makofi. Katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Irene ndiye atakayewakaribisha siku ya leo. Irene wako kwa ugeni mthenya wa mwenyeji. Tondu we akiri mwenyeji. Katika jina lake Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Praise God, church. Amen. God is good. Mwega. Time. Ode hida mode. Amen. Ekatwe moko gwatwire Ngai we mwega. Amen. Ni wagiriire. Tunastahili. Amen. Tuna gikeno rucinĩ rwa mũthĩ. Tunayo furaha siku hii ya leo. Pastor Irene Kamau. Jinsi mchungaji amesema naitwa Irene Kamau. Na huyu niwe Mr. Kamau. Niwe Fafa. And we thank God for him. Na tucoke ngatho nĩ twake. Yes. Amen. Mwathani arocwo. Reha kwĩna kanua. Hau. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu ni mwema. Ngai ni mwega. Nafurahia watoto kuja kutoka safari ndefu. Nitamtodosha na shakukite kuraihu. Wako mbele yenu. Haya marugi mbele yanyu. Tumshukuru Mungu. Na tukishoria Ngai ngatho. Todo tizio hotu wito. Kwa sababu si kwa uweza wetu. Sina mama yao. Ona mamu wao. Na angehota gũka tondũ atangĩhota gũthiĩ na magũrũ wega. Angeweza kuja sababu ana matatizo ya miguu. Lakini nĩaigire tũgeithie kanitha yothe. No alitumana kwa salamu kwa kanisa lote. Mungu awabarikie. Amen. Amen. God is good. Amen. And all the time. God is good. Tagwo Margaret Duta. Mau. Na ningenete muno ni gukorwo ndi gikika giki. Na furaha sana hali hapa. Ni ndire mugeni. Mimi si mgeni. Na ni njukaga maita maingi. Mimi ni huwa hapa mara nyingi. Yeye mwathani ni ndu wa kuhonokia. Nampenda Bwana kwa sababu ya kuniokoa. Nitukenaga muno ria turoka guthoma guku ria twi guku. Sisi hufurahi sana tushiriki pamoja nacho tukiwa humu. Na Ngai endelee kumwika wega na kumurathima. Mwazidi kutenda mema na kubariki. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Mimi si mgeni, nilikuwa hapa on Sunday. No nani ndire mugeni tutokere gukona Bwana Yesu awabariki. Na Ngai amurathime. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Kwa majina naitwa Brian Kamau. Nitagwa Brian Kamau. Na nimefurahi kuwa na nyinyi hapa. Nigenete ntondo uko na nyuye guku. Thank you. Amen. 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 Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen.
Who says, rejoice in the Lord always. kiugaga mukene muno muthini wa mwathani hindi ciothe. And again I say rejoice. Na uringi njuge kenai. Amen. Amen. Nitagwo Peter Kamau. Naitwa Peter Kamau. Kamau ndio huyo. Kamau huyu. Kana Mushai. Niwe Mushari. Nitagwo Peter Mushai Kamau. Huyu ndio mzazi wangu Kamau. Yes. Kwa katikati ni Mushai. Na lakini jina ya katikati naitwa Mushai. Na more than that ninyendete Ngai. Na makiria mogo nampenda Bwana. Ndio akuhonokia. Kwa sababu ameniokoa. Ngaitwa watch na nyamu ino. Nimekuwa nikiwafuatilia online hapa. Na ndakenire. Na nilifurahi. Na ndabite kurigwo tondu ndionete before. Nilishangaa kwanza kwa sababu sikuona mbele. Ndaingirie Facebook ngiona pastor. Nikaingia kwa Facebook nikamwona mchungaji. Ngiona tale video post. Nikaona kama ni video amepost. Nikiwa ndole nikikia post. Nikaangalia nione nini ametuma. Ngiona ni kanisa. Nikaona ni kanisa. And I enjoyed. Na nikafurahia sana. Mrono wa Amerika. Wa Amerika wanawaona. Amen. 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 Agwo wira ule muraruta. Kwa hivyo ile kazi mnatenda si wa bure. Si kazi ya bure. Kumu encourage na kigo kia the book of Isaiah. Nikumumiria na kigo kia Ngai thiini wa ibuku la Isaya 43. 43. Kanitha kule nyumete. Mahali nimetoka kanisani. Mwaka huu ni the year of God's favor. Ya kwamba mwaka huu tumeutangaza kuwa mwaka wa kupendelewa na Mungu. The year of God's favor. Ni mwaka wa kuwa na neema ya Bwana. The book of Isaiah 43 rauga atiriri. But now this is what the Lord says. He who created Jacob, he who formed you, Israel, do not fear, for I have redeemed you. I have summoned you by name. You are mine. When you pass through the waters, I'll be with you. And when you pass through the rivers, they will not sweep you over you. When you walk through the fire, you will not be burned. The flame will not set you ablaze. For I, the Lord your God, the Holy One of Israel, your Savior, I give you Egypt for ransom, Cush and Seba in your stead. Amen. Amen. When I listen to the testimonies, wakati nimesikiza ushuhuda to my sister saying how the accident happened, jinsi dada yetu alivyoeleza ajali nyika, I remember this verse. Nikakumbuka ndiko hili. God does not promise us we will not go through the fire. Ya kwamba Mungu hajaahidi kwamba hutapitia katika moto. He don't say you're not going to go through troubles. Hakusema ya kwamba hutapitia shida. But he's saying when you go through them, lakini alisema unapopitia haya, and nothing will destroy you. And nothing will kukudhuru. stop you. Because the purpose of God in your life will come to pass. Kwa sababu neno mwelekeo wa Mungu ya kwamba ni wewe kufaulu. For us as children of God, sisi kama wana wa Mungu, is to believe the word of God. Ni kuliamini neno lake. Is to believe what the word of God says. Kuliamini jinsi neno la Mungu linavyosema. Because people can say so many things. Kwa sababu mambo mengi yanaweza kusemwa. But whose report do you believe? Lakini ripoti ya nani utakayoiamini? When the doctor give you a report, daktari anaweza kukupatia ripoti. Whose report are you going to believe? Hizo ripoti ni za naamini. And that's why Joshua stood and said, na hivyo Joshua kasimama na kusema, I and my house, mimi na nyumba yangu, will serve the Lord. Tutamtumikia Bwana. In other words, you shut down the voices, kwa sababu Mungu yeye atafunga sauti zingine zote, and listen to the voice of God. Na tusikize sauti yake Mungu. And he is saying, I am with you. Na amesema mimi nimo nanyi. And I love you. Na wapenda. Amen. God bless Amen. you. Amen. We don't have a song. Hatuna wimbo. But the song I wanted to request, I don't know whether they have time. Lakini kunakuwa na niombe kama tunao muda. By Mudhungu. The Igor Ruoro. Ruoro Raihiga. Yeah. Yeah. Amen. Yeah. If we have a time we can sing that song. Amen. God bless kama you. tunao huo wimbo tunaweza kuimba na Mungu awabariki. But we don't, it's okay. Lakini kama ni sawa tu. Now we don't know the song. I thought you guys know. Hata kama tunajua kuimba. Yeah, we don't need to do YouTube. Yes.
Tusimame tuimbe. Gutegera gatho nguhake na miromo ya kanua gaka gakwa muruiri uruhite akahotana nĩoka gwaku kuhota ũgamia waku ũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinyako maigĩte araĩ gĩthima kĩa werũ kĩaumire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera karũthanju ka Musa kahũthĩka maũndũ gatokinya meke ĩndĩ mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka wacingimani ũtuĩkaga ũtheri maigĩte araya ngũhotagĩre rwaro ikĩrĩ ũndũ ngĩtiga ngwĩhokire ikĩrĩ ũngĩtiga ngwetereire tondũ wehokwo nĩ kuma tũrĩ athandĩ thaigani ĩndĩ mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka makinya maigĩte gĩthima kĩa werũ kĩaumire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera karũthanju ka Musa kahũthĩka gatokinya meke ĩndĩ mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri maigĩte mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka ũtuĩkaga makinya mako maigĩte Amen. Amen. Tumahore makofi mega. Baba Ruth. Amen. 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 Hallelujah. Tuwapigieni makofi mazuri. Bwana apewe sifa. Mahurero hirwega mwathani arogocwo. Najua jambo moja ambalo hunifurahisha sana na Peter. Ni kuri undu moja muno. Peter amekaa miaka mingi sana na USA. Peter ni karite USA miaka mingi muno, lakini anaweza kuongea fluent Kikuyu. No ni ahota kwaria Gikuyu wega yothe. Anaweza kuimba nyimbo za Kikuyu. Ni ahota kuimba cia Gikuyu wega. Anaweza kuhubiri kwa Kikuyu. No hote kuhujia na Gikuyu wega. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana atukuzwe. Bwana inuliwe sana. Mwathani arogocwo muno. Kwa sababu katika zilizosalia ni tondu ndaikeria citigaririre. Nimejulishwa sijui kuna mtu amekuja na mavuno. Ndagweterwo he mundu wina magetha. Oh, amen. Amen. Na mwingine? Kwina mundu ungi wina magetha. Amen. Sisi mama tu tukuombe. Bariki za Bwana. Tubariki labda huko Jumapili kwa tukiwa mavuno. Na ukorwo ndwari ku muthenya wa Sunday ndia twahoyagira magetha. Na ulikuja nayo leo. Muthi. Just want to bless you. Nitukwenda gukuhera kirathimo. Tusije tukasahau. Niga tutikae kuriganirwo. Amen. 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 Na mimi wabaki baada ya ibada. Bariki wapendwa hawa katika jina la Yesu. Mwokozi wetu uishie milele na milele, tunaliabudu jina lako. Amen. Wapendwa hawa wamesema hawachelewa kutoa mavuno mbele zako. Yes. Mungu wa rehema, na kama vile ulivyotubariki Jumapili, tulipongesha mavuno yetu mbele zako Mfalme. Hata na hao wa mbinguni tuomba ukawabariki. Yes. Kawaonyesha fadhili zako na rehema zako. Mwaka ukawapatie na mavuno. Yes.
Pe mvua wa kutoka mbinguni. Ndio Bwana. Mashamba yao yakatulete mavuno. Yes. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Na wakati kama huu, mwaka huu, Ndio Bwana. kama mwaka ujao, mfalme wa mbinguni, Yes. wakawa na furaha mbele zako mfalme. Mavuno kwako ewe Mungu. Amen. Katika jina la Yesu. Yes. Kisha mikononi mwako. Ndio Pokea Bwana. sadaka ya mavuno. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki, Bwana watende mema. Ngai amurathime muno na Ngai amwike wega thini wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nataka kulileta neno lake Bwana. Ndienda kurekia kiugo Ngai. Mna kama vile mnajua ya kwamba tume wakati wa maombi na twagwatana tukwetwo thini wa mahoya na tumekuwa na nafasi nzuri ya kuwa mbele zake Mungu, na tukwetwo na ihinda rĩega rĩa gũkorwo mbere-inĩ ya Ngai, na jambo moja ambalo linanifurahisha sana, na ũndũ ũmwe ũrĩa ũrangenia hata mũno tulipokuwa tukiongea na ndugu yetu Peter, ona hĩndĩ ĩrĩa tũkwaragia na mũndũ witũ Peter, ameniambia hata kule kwa Marekani nĩ anjĩra ona kwao Amerika hizi 21 za kuendelea na maombi, mena thikũ ici 21 cia gũthiĩ na mbere na mahoya, na Mungu kwamba maombi haya yanaombwa katika dunia nzima, na endelea gũcite mahoya marahoywo thĩ yothe. Pia na yeye ameniambia watamaliza pamoja na sisi siku ya Jumapili, no na makarĩkia hamwe na ithuĩ mũthenya wa hata Sunday, nao wakiwa kule Marekani ona me kũrĩa Amerika watamaliza siku ya Jumamosi na sisi makarĩkia mũthenya wa Saturday hamwe na ithuĩ. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya jambo hilo. Ngai tondũ wa ũndũ Na ũcio. labda nirekebisha tu kidogo. Na bisha hanini tulipokutana kwa sababu ya tunapoendelea na maombi, twacemania hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ na mbere na mahoya, tulikubaliana kwamba tutamalizia maombi yetu Jumamosi na sio Friday. Nĩ twarĩkanĩire tũkarĩkia mahoya maitũ mũthenya wa Saturday kwa not sababu Friday, 21 days zinaisha siku ya Jumamosi. Nĩ tondũ thikũ 21 cirathira mũthenya wa Saturday. Na Jumamosi hiyo tutakuwa na ibada kubwa. Na mũthenya ũcio wa Saturday tugakorwo na ibada nene. Na tutakuwa pia na mgeni katikati yetu. Na tutakuwa na mgeni gatagatĩ-inĩ gaitũ. Kuanzia saa 4 tutakuwa na mpaka saa 9. Na kukaja ibada itu kuma nginya thaa 9. Na katika siku hiyo ya Jumamosi, na thĩinĩ wa mũthenya ũcio wa Jumamothi, kuna maombi mengi umekuwa nĩ kwĩna mahoya maingĩ mũno ũkoretwo kuna ũkĩhoya, maombi mengi umekuwa ukinena mbele za na nĩ Mungu, kwĩna mahoya maingĩ ũkoretwo ũkĩaria mbere-inĩ ya Ngai. na katika siku hiyo ya kumaliza mfungo huu, na thĩinĩ wa mahoya macio kwĩhinga gũkũ, ũndũ wa mwanya ũrĩa tũgeka, we will give a sacrifice, nĩ atĩ nĩ tũkaruta igongona, tutatoa dhabihu, nĩ tũkaruta igongona. kama umekuwa ukiombea mambo fulani, akorwo nĩ kwa ũndũ ũkoretwo ũkĩhoera, tutatoa sadaka ni kwa sababu nĩ tũkamaruta igongona. Jumapili tulipofundishwa neno la Mungu, mũthenya wa kiumia tũrutaga kiugo kĩa Ngai, naelewa ya kwamba nĩ ũkũmenya atĩ Yesu alifanyika sadaka ni kwa sababu yetu. Yesu nĩ atuĩkire igongona nĩ tondũ witũ, lakini hata alifanyika sadaka ni kwa ajili yetu. no na atuĩkĩte igongona nĩ tondũ witũ. Pia na sisi tuna nafasi ya kutoa sadaka mbele za Mungu. Ona ithuĩ tũrĩ kanya ga igongona na Ngai. Tulipeleka mbele za Mungu na sadaka. Na nĩ wega gũtwara mbere ya Ngai wĩna igongona. Abrahamu alipoitwa na Mungu mlimani, hĩndĩ Ibrahimu etirwo nĩ Ngai maini, na alipoenda katika mlima mojawapo Mungu aliyomwonyesha, na hĩndĩ athire kĩmwe kĩa irĩma iria Ngai amuonetie, alipoambiwa aende na mwanawe Isaka, hĩndĩ airwo athiĩ na mũrũwe Isaka, Ibrahimu we ndaregire, lakini alimchukua no mwanawe, nĩ kwe oire mũriũ wake katika mlima, na nĩgetha nake kĩrĩma-inĩ, amtolee Mungu na sadaka, nĩgetha akarutĩre Ngai igongona. Sema akiwa Na mlimani, maandĩko ma Ngai muga kĩrĩma-inĩ, na akiwa na utayari wa kutoa na sadaka hiyo, wĩharĩrio wa kũruta igongona rĩrĩa, Bwana akamtetea bebeli ya sadaka, Ngai akamũrehera ndũrũme ya igongona, na kumwokoa mwanawe na Isaka. akĩhonokia mũrũwe Isaac. Na pale kwenye huo mlima, na hau o kĩrĩma-inĩ o kĩu akamwita Bwana Jehova Jireh. autire Jehova Jireh. Mungu hupendezwa na maombi Ngai yetu, nĩ akenagio nĩ mahoya na maitũ, pia hupendezwa na na sadaka ningĩ nĩ zetu. akenagio nĩ magongona Na maitũ. ninaposema habari ya Na sadaka, hĩndĩ ya ngwaria ũhoro wa igongona rĩ, Kiswahili ina maneno mengi, thĩinĩ wa Gĩthwaĩri kĩna ciugo inanena nyingĩ, habari ya kuleta dhabihu, ĩraria ũhoro wa kũrehe igongona mbere-inĩ yake Ngai. Tumemwona kijana wetu Jogona, Nĩ tuona mwanake witũ Mungu Jogona, aliponena pamoja hĩndĩ naye, ya Ngai aririe hamwe na nake, yeye akanena na familia nake yake akiaria na bamĩrĩ ya yake, kwamba tutapeleka dhabihu ithuĩ nĩ tũkũruta igongona mbele yake Mungu, mbere-inĩ yake Ngai, ili maombi yetu nĩgetha mahoya na maitũ familia yetu maitũ kwenenda Ngai nasi, etĩkĩra gũtwarana hamwe na na aweze ithuĩ, kutusaidia. na athiĩ na mbere Mungu agĩtũteithagia, utafutwa, na Ngai nĩ gwethwo na ethagwo, utafutwa kwa na dhabihu, ethagwo na na igongona, tunapozileta kwa na hĩndĩ ĩrĩa Mungu, twacire kũrĩ Ngai Bwana witũ, hufurahia. Ngai witũ nĩ akenaga. Napenda kuleta ujumbe Nĩngwenda kũrehe ndũmĩrĩri ambao kichwa chake kinaitwa ya kwamba ĩrĩa ndũmĩrĩri mũtwe wayo paying ĩtĩtwo the price willingly. kũrĩha thogora wĩyendeire, Paying the price willingly. kũrĩha thogora na ngoro ya Kwa kwenda, sababu kila jambo unalofanya
undu ya wothe we wikaga katika maisha thini haya wa muturire-ini uyu ri na katika maisha ya kiroho, ona thini wa muturire wa kiroho ri kama kuna jambo ambalo linahitajika, ako ni kuri undu ukoragwo wabataranitie ambao ametamani na anapenda kutoa kulipa gharama, ni mundu wiriririe na arenda kuruta kuriha thogora, mtu ambaye analipa gharama kwa kupenda, na mundu ariha thogora endete, kwa sababu unaweza kulipa gharama lakini si kwa kupenda. tono urihe thogora no ngoro ndiendeire, Unaweza kupita mambo mazito ukalipa gharama kwa sababu hukufanya kwa kupenda, na no gere undu maritu urihe thogora na uthie na thina tondu lakini kwiendeire. napenda kunena habari ya kulipa gharama. No ni gwenda kwaria uhoro wa kuriha thogora, Unapopendezwa na kulipa gharama, na ngoro irakenera kuriha thogora katika uyu. kitabu cha Luka sura ya 14 Thini ya Luka 14 na mstari wake wa 28, Luke 4:28 kuna neno la Bwana liko mahali ni pale. haina kio kia Ngai ki hau. Tutasomewa kwa Kiswahili lakini tutawekewa kwa lugha ya Kimombo. Ni tuguthoma na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri no hau ni tugwikirwo na rũthiomi rwa Gĩthũngũ, Walio katika machini naomba kama wanaweza kutuwekea kwa NIV. na aria mena macini magekira na version ya Let's use NIV. the NIV. Alternatively tunatumia King James. Ugekira NIV kana King James. Kwa hivyo tunatumia NIV leo Reke tuhuthire NIV katika Luka 14 thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 14 mstari wake tutasoma mstari wa 28. thĩinĩ wa Luka chapter 14 verse 28, Paying the price willingly. kuriha thogora wĩendeire. Na Biblia kwa Kiingereza inasema, Na Gĩthũngũ suppose one of you wants a tower, angĩkorwo ũmwe wanyu nĩ ekwenda kũhũra itũũra, will he not first sit down and estimate the cost to see if he has enough money to complete na it? githĩ ndabatiĩ kwamba gũikara thĩ eke mathabu make one kana ena ũhoti wa gũthiĩ For kũrĩhũra, if he lays the foundation tondũ angĩkorwo nĩambĩte mũthingi and wake is not able to finish it, na ndarĩ na ũhoti wa kũrĩkĩrĩria rĩ, everyone will see it, will ridicule him, mũndũ ũrĩa wothe ũrĩrĩonaga nĩ arĩ mũnyũrũragia saying, na akoiga the atĩrĩrĩ, Pharaoh began to build and was not able to finish. mũndũ ũyũ anjĩrĩirie mwako na ndarĩ na ũhoti wa kũũrĩkĩrĩria. Or suppose a king is about to go to war against another king. Kana mũthamaki aheria gũthiĩ mbara-inĩ kũrũa na mũthamaki Will ũngĩ, he not first sit down na ndabatiĩ kwamba gũikara thĩ and consider whether he is able with 10,000 men ambe ecũranie kana ena ita rĩa ta ngiri to oppose ikũmi the one coming against him with 20,000? rĩrĩa egũthiĩ kũrũa narĩo rĩroka na anja ta ngiri If 20, he is not able, na nĩgetha ona ndarĩ na he ũhoti will rĩ, send a delegation. ambe atũme ndũmĩrĩri When the other is still long away off, kũrĩ thũ yake ĩrĩ o kũraihu, and he will ask for terms of peace. na nĩgetha atũme ndũmĩrĩri ya magĩe In thayũ. the same way, Na githĩ o ta ũguo, and of you, any of you who does not give up everything, ũrĩa wanyu ũtangĩhota kũheana we indo ciake he rĩ, cannot be my disciple. ndangĩhota gũtuĩka mũrutwo wakwa. Maneno haya yalinenwa na Yesu Ciugo mwenyewe, icarirwo nĩ Jesũ we mwene, na alinena habari ya gharama ya kuwa mwanafunzi wa Yesu, na aragia ũhoro wa thogora wa gũtuĩka mũrutwo wa na Jesũ. neno limeuliza swali pale, Na kiugo kĩũria hau likasema ya kwamba mtu akitamani kujenga mnara, kĩuga mũndũ angĩenda gwaka nyũmba ndaya na igũrũ rĩ, kwanza atakaa chini na kuhesabu gharama, githĩ ndambaga gũikara thĩ akamba gũtara thogora, aone kama kwamba ana pesa za kutosha kujenga mjengo, one kana ena mbeca njiganu gwaka mwaka ũrĩa kwa arenda, sababu anaweza kuweka msingi tondũ no ambe mũthingi wa nyũmba na ĩyo, baadaye pesa zake zikamwishia, mbeca ciake icoke cimũthirĩre, na watu watakaona ule na mjengo andũ arĩa marĩonaga mwaka ũrĩa rĩ, wanaweza kumdhihaki, marĩũkaga makamũnyũrũria, wasema ya kwamba jamaa huyu makauga mũndũ ũyũ rĩ, alianza kazi yenye hangeimaliza. anjirie wĩra atangĩahotire kũrĩkĩria. Wakati mtu anapofanya mjengo Hĩndĩ ya mũndũ arenda gwaka rĩ, ama mtu anapofanya kazi kana yeyote, ũrĩa o wothe mũndũ arenda kũruta rĩ, wakati mwingi hufanya sacrifice, mahinda-inĩ maingĩ mũndũ ambaga kũruta igongona, analipa gharama, akarĩha thogora, anahesabu gharama, akamba gũtara thogora, na anapohesabu rĩrĩa gharama anjĩkia gũtara thogora anaona rĩ, kama ataweza akona kana nĩ ama ekũhota kama kana hataweza. akona kana Na ndangĩhota. katika mambo mengi ili mtu Na thĩinĩ afaulu, wa maũndũ maingĩ nĩgetha mũndũ atoranie lazima rĩ, mtu alipe no gharama nginyagia mũndũ arĩhe thogora ili kupokea baraka za nĩgetha Mungu. kwamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai. Jumapili tuliliona neno la Mũthenya Bwana wa Sunday tuonire kiugo kĩa Ngai katika Deuteronomy thĩinĩ wa 28, gũcokerithia Maathani 28, wakati Mungu alitamani kubariki rĩrĩa Israeli, arirĩria kũrathima Aisiraeli, alinena pamoja na wao athire akĩaria hamwe nao, na akawapatia accommodation, nake akĩmahe mũkana, akawaambia if you willingly obey, angĩkorwo nĩ mũkwenda na kĩo rĩ, akawaambia
irathimo ici rĩ kama mtaweza kutii angĩkorwo nĩ mũgwathĩka rĩ mkiwa na moyo wa mwĩna kupenda ngoro ya kwenda nazo rĩ baraka hizi nacio irathimo ici kufuatana nĩ nanyi. cirĩtwaranaga hamwe na Kwa hivyo ithuĩ lazima kuna kulipa na koguo gharama. nĩ kwĩna kũrĩha thogora Unalipa gharama ya kutii ũkarĩha thogora wa gwathĩka ili na Mungu akubariki. nĩgetha nake Ngai akũrathime Yesu akasema lazima mtu nake aketi Jesũ akiuga no mũhaka mũndũ aikare na thĩ kwanza uhesabu ambe gharama atare na thogora baadaye uone ya nĩgetha kwamba ambe one kama atĩrĩrĩ unachotamani kĩrĩa ndĩrerirĩiria rĩ utaweza nĩ kipata ndĩ na ũhoti wa bila gũkĩamũkĩra kufaulu nĩngũtorania kulipa gharama kũtania guothe nĩ kwĩna kũrĩha bila thogora kufaulu na gũtorania guothe kuna rĩ kulipa nĩ gharama. ũkorwo na kũrĩha thogora Watumishi wa Mungu walio wa ndungata kale cia Ngai iria cia tene na ambao wameandikwa kwa Biblia na arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro hakuna hata mmoja gũtirĩ ona ũmwe wao ambaye hakulipa ũrĩa gharama ũtarĩhĩire thogora kufaulu kwake. nĩgetha atoranie rĩ Aliweza kufaulu nĩ kwa atoranagia sababu alilipa nĩ tondũ gharama, nĩetĩkĩrire kũrĩha kwa thogora sababu tondũ nĩ erutanĩirie kulipa mũno gharama ile. nĩgetha arĩhe thogora Tunaona ũrĩa baba yetu wa nĩ imani twaragia ũhoro wa ithe witũ wa ambaye wĩtĩkio anaitwa ũyũ Abrahamu. wetagwo Ibrahimu Kwenye kitabu cha Kutoka mandĩko thĩinĩ Mwanzo wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria katika rĩ Mwanzo 17 thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 17 unapatana na Abrahamu nĩ pale. tũtũnganaga na Ibrahimu hau Huyu Abrahamu ũyũ agĩtwo Abraham ana mambo mengi nĩ arĩ sana. na maũndũ maingĩ mũno Siku ya leo mũthenya wa ũmũthĩ kila jamii za dunia ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ hutamani kuitanisha nĩ na ciragĩria Abrahamu. mũno kwĩtania na Ibrahimu Lakini wanapoitanisha no na hĩndĩ Ibrahimu, meĩtania na Ibrahimu rĩ Abrahamu alilipa gharama. Ibrahimu nĩ arĩhire Mara thogora la kwanza ihinda rĩa mbere akiwa katika nchi yao, bũrũri-inĩ wa kwao Mungu akamwambia Ngai toka agĩũka akĩmũria akĩmwĩra toka uma kwenye nchi ya uma kwenu, thĩinĩ wa bũrũri wa kwanyu nchi ya baba yako, bũrũri wa maithe manyu nchi ya watu bũrũri wako, wa andũ a na kwanyu na uenende nĩgetha ũthiĩ katika nĩ mahali nginya kũrĩa yenye nitakuonyesha. kũrĩa niĩ ngakuonia Abraham paid the price. Ibrahimu akĩrĩha thogora Akalipa gharama, agĩtĩkĩra kũrĩha thogora awache baba yake, agĩtiga baba wao awache wazazi agĩtiga wake, aciari ake awache watu wao, agĩtiga andũ a kwao aende mahali penye nĩgetha hajui, athiĩ kũndũ atoĩ aende nchi yenye athiĩ bũrũri hajui, ataũĩ aende pahali penye athiĩ hajui. kũndũ we atoĩ Lakini Mungu nowe amemwita, Ngai nĩ amwĩta amemwambia na nĩ enende. amwĩra aumagare He had to pay the no price. mũhaka angĩarĩhire thogora Katika sura ya na 17 thĩinĩ wa chapter ya katika 17 Genesis 17, kĩambĩrĩria 17 Genesis 17, thĩinĩ wa Genesis God made a 17 covenant with Abraham. Ngai akĩheana kĩrĩkanĩro hamwe na Na Ibrahimu alipotamani kaagano na na yeye, hĩndĩ ĩrĩa aririre gwĩka kĩrĩkanĩro hamwe Biblia nake inasema ya kwamba kiugo kĩa Ngai kĩroiga katika mstari wake wa kwanza, thĩinĩ mweri wayo wa that mbere when Abraham was 99 years old, hĩndĩ ĩrĩa Abrahamu arĩ na ũkũrũ wa mĩaka the 90 Lord na appeared to him Ngai and said, Ngai akĩmumĩrĩra I akĩmwĩra am God Almighty. niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa wa ma Walk before me ũtũũre ũthiĩga mbere yakwa and be blameless. na ũtuĩke mũndũ ũtarĩ I will confirm my covenant between me and na you, nĩ ngahingia kĩĩranĩro gĩakwa hamwe nawe and will greatly increase you in number. na niĩ nĩ ngagũingĩhia mũno na namba Tunamwona yaku huyu mzee ambaye anaitwa Abraham twana mũthuri ũyũ wetagwo Ibrahimu akiwa na miaka 99 ena ũkũrũ wa mĩaka 99 na kenda bado hajapokea ahadi za na Mungu. ndarĩ aramũkĩra kĩĩranĩro kĩa Ngai Biblia inamwita bado Abrahamu na bado maandĩko maramwĩta Abraham kwa sababu bado hajabarikiwa kuitwa Abraham, tondũ ndarĩ ararathimwo gwĩtwo Ibrahimu na Biblia inasema Mungu ananena pamoja naye, na maandĩko makuga Ngai araria hamwe nake anamwambia ya kwamba akamwĩra atĩrĩrĩ kumbuka huyu Abraham ũririkane ũyũ Abraham ako na miaka 99 ena mĩaka 99 lakini ako kenda na miaka na 75. ena mĩaka 75 Mungu rĩ aliweza kumwita, nĩguo Ngai kwa hivyo amwĩtire ametembea pamoja na na koguo Mungu atũranĩte hamwe na Ngai miaka 24 mĩaka 24 na bado na hajapokea ndarĩ aramũkĩra agano la Mungu kĩĩranĩro kĩa Ngai na ahadi za Mungu na ciĩranĩro cia Ngai ambazo Mungu alikuwa iria we anamwahidi. Ngai Na amwĩragĩra Biblia inasema na ya maandĩko kwamba mangĩ makoiga atĩrĩrĩ aliponena pamoja hĩndĩ ĩrĩa naye Ngai arire hamwe nake na rĩ akamwambia jambo hili, akĩmwĩra ũndũ ũyũ mimi ndiye Mungu niĩ mweza, nĩ niĩ Ngai mwene ũhoti akamwambia wothe tembea, wetũra ũthiaga walk before me, ũthiage mbere yakwa walk before me. ũthiage mbere-inĩ yakwa Akamwambia ya na kwamba akĩmwĩra atĩrĩrĩ walk before me ũthiĩ ũrĩa ũthiaga mbere yakwa and be blameless, na ũtuĩke mũndũ ũtarĩ ũndũ uwe na angĩcukĩrwo mtu asiye na hatia, ũtarĩ mũndũ ũtarĩ na mehia enenda mbele zangu. ũtũre ũthiaga mbere-inĩ yakwa Abraham anaendelea kulipia gharama, Ibrahimu arathiĩ na mbere na kũrĩha thogora walking with God. gũtwarana hamwe na He Ngai had to walk no blameless. mũhaka angĩatũrire mũndũ wĩna mĩthiĩre mĩega Lazima mienendo no yake mũhaka mĩthiĩre yake rĩ atende asiye na hatia athiĩ mũndũ ũtarĩ na ili wĩhia aweze na kubarikiwa. nĩgetha atuĩke Na mũrathime Biblia inasema ya na kwamba maandĩko mangĩ makoiga Mungu akamwambia, nake Ngai I akĩmwĩra will confirm nĩ my ngahingia covenant between me and kĩĩranĩro you, gĩakwa nawe and you will be greatly and you will
greatly increase na nĩ ũgathegea na njĩra in your nene numbers. na ũingĩhe mũno Katika mstari wa thĩinĩ 9 wa fasi ya kenda Mungu anaongezea gharama Ngai arongerera thogora ya ũngĩ urafiki wake na Abrahamu. na maarata na Ibrahimu Anamwambia ya na kwamba, akamwĩra atĩrĩrĩ and God said to Abraham, nake Ngai akĩra Ibrahimu as for you, no were you must keep my covenant, no mũhaka ũrũmie kĩranĩro you and gĩakwa your descendants, we hamwe na njiaro after you ciaku and your generation to come. iria ciothe cigoka thutha This waku is my covenant gĩkĩ nĩ kĩranĩro with you and your descendants. gĩakwa hamwe na njiarwa The ciaku covenant you are to keep. nakĩo kĩranĩro kĩrĩa ũkũiga Every rĩ male among you, nĩ atĩ mũndũ wothe mũrũme rĩ you shall be circumcised. no mũhaka aruithagio You are to undergo na circumcision, no mũhaka othe maruage and it will be a sign na nĩ ĩkoragwo of the ĩkĩonereria covenant between you gĩa and me kĩranĩro gĩakwa niĩ nawe for the generations to nĩ tondũ come. wa njiarwa iria cigoka Every male among you nĩgetha mũndũ wothe mũrũme gatagatĩ-inĩ with kanyu 8 days must be circumcised. no mũhaka aruage Na ũrekenyĩtie thikũ maandiko ya Mungu 8 yanapeana hili na maandĩko mangĩ makeranĩra ũguo yale maneno ambayo Mungu alimwambia. ciĩranĩro iria Ngai amwĩrĩire Kumbuka Abraham sasa ni mzee, ũririkane Ibrahimu nĩ mũthuri rĩu lakini Mungu akaniona pamoja no naye Ngai nĩoka arĩ hamwe nake ili urafiki wangu na wewe nĩgetha udumu. ũrata wakwa nawe ũtũũre Na rĩ maagano yangu na na wewe ciĩranĩro yadumu. citũ nawe citũũre rĩ Lazima sasa no mũhaka rĩu tuweke agano twambe lingine, twĩke kĩrĩkanĩro tuweke kĩngĩ agano la damu, twĩranĩre kĩranĩro gĩa na thakame agano hili la damu nakĩo kĩrĩkanĩro gĩa thakame rĩ lazima kila mume no mũhaka mũndũrũme o wothe aliyezaliwa kwako wothe ũciarĩtwo gwaku na mũciĩ kuanzia na wewe, kwanjia nawe lazima kila mtu ataweza kutahiri. no mũhaka othe marue Abraham alikuwa ni mzee Ibrahimu arĩ mũthuri mũkũrũ akiwa na miaka mingi, na ena mĩaka mĩingĩ ili ahadi ya Mungu nĩgetha kĩranĩro kĩa Ngai iweze kudumu ndani yake. kĩhote gũtũrania hamwe He had nake to pay the no price. mũhaka angĩarĩhire thogora Lazima angelipa no gharama. mũhaka angĩarĩhire thogora Apokea ahadi za nĩgetha Mungu. aramũkĩre kĩranĩro Na kĩa Ngai Abraham atakuwa mzee. na nĩgetha onongorwo mũthĩrũ Katika mũkũrũ Biblia ukisoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ũngĩthoma utapata ya kuwa no Abrahamu wone atĩ Ibrahimu pamoja na mwanawe hamwe Ishmaeli na mũriwe Ishumaeli waliweza kutahiri kwa siku moja maruire hau ndiroĩ maruire mũthenya ũmwe ili aweze kutimiza nĩgetha mahote kũhingia agano lake Mungu, kĩranĩro gĩake Ngai aweze kupokea nĩgetha mahote kwamũkĩra ahadi zake Mungu, kĩranĩro kĩa Ngai kulipa gharama kũrĩha thogora ili Mungu aweze kufanya agano. nĩgetha Ngai ahingie kĩranĩro Katika sura ya 22 thĩinĩ wa chapter ya 22 Abraham alilipa gharama. Ibrahimu akĩrĩha thogora ũngĩ Baada ya hii Mungu alimbariki na mtoto, thutha wa ũguo Ngai akĩmũrathima na mwana ũngĩ tunapata Mungu akimlipisha nyingine no nĩ tũrona Ngai akĩmũrĩhia o rĩngĩ na akitamani Abrahamu aweke agano lake. na akĩrĩria Ibrahimu atũrie kĩranĩro gĩake Katika 21 anapata mwana Isaka. chapter ya 22 nĩho aragia mwana ũyũ wĩtagwo Isaac Lakini kwenye sura ya 22 no thĩinĩ wa chapter ya 22 Mungu anamjaribu Ngai Abrahamu, akageria Ibrahimu anamjaribu Abrahamu, agoka akageria Ibrahimu anamwita, anamwambia ya na kwamba aramwĩta akamwĩra atĩrĩrĩ katika sura ya thĩinĩ 22 wa chapter ya 22 na aya yake ya kwanza na inasema, mũrani wayo wa mbere koiga sometime later God tested Abraham thutha wa ũguo Ngai agĩũka nĩgetha agerie and Ibrahimu he said to him, nake agĩũka akĩmwĩra Abraham, Ibrahimu he said, here I am. nake akĩmwĩra niĩ ũyũ Then God said, nake Ngai akĩmwĩra take your son, oya mũrũguo your only son Isaac, ũcio mũrũguo waku wa mũmwe whom Isaac you love, ũyũ we wendete and go to the region of Moriah, nawe wambate nake kĩrĩma-inĩ kĩa Moria sacrifice him. na nĩgetha ũmũrute There igongona is a burnt sacrifice eta igongona rĩa njino on one of the mountains. thĩinĩ wa mainĩ I kĩmwe will tell you about kĩa it. iria niĩ ngũkuonia Na neno linasema ya nakĩo kwamba kĩangĩ gĩkoiga Mungu akamjaribu Ngai Abrahamu. akĩgeria Ibrahimu Sijui ni mara ngapi ndiũĩ nĩ maita maigana Mungu hutujaribu sisi Ngai na wewe. anatũgeria niĩ hamwe nawe Mungu hunijaribu mimi na Ngai wewe. anangeria Sijui ni mara ngapi Ndiũĩ- Mungu amekunenea ndiũĩ nĩ maita maigana Ngai na anakwarĩria akakwambia fanya na jambo agakwĩra ĩka ũndũ ũyũ niweze kukubariki. nĩgetha ngũrathime Leo tumeona typical example. ũmũthĩ nĩ twaheo ũndũ Tukaona ũroneka kijana wetu na Jogona. tuona njũgũ na mwanake Mungu witũ aliponena hĩndĩ naye ya Ngai arire hamwe nake akamwambia na mwanakondoo huyu akĩmwĩra mbũri ĩno rĩ atakapozaa hĩndĩ ya ciara rĩ kwa mzaliwa wa kwanza peleka kaũri kanisani. kau ka mbere ũgatwara kanitha-inĩ Lakini yeye aliposikia sauti no wende aiguire mũgambo rĩ akafikiri ilikuwa ni sauti ya kusikia tu. agĩciara no mũgambo wa kũigua tu Akaiblash. He akĩmĩthengia ignored the voice akĩignore thauti na ĩrĩa akakani kama na hakusikia. agĩikara ataiguĩte So the voice kept no lingering. mũgambo ũcio ũkĩikara ũkĩmwaragĩria Ikakaa no ikimnenea. gĩikara ũkĩmũririkanagia Kama baada ya hii na auga thutha wa ũguo rĩ huyu mwanabuzi akizaa mbũri mwingine ĩno yacia
kori huyo kangere ndiye nitakayempeleka. akiuga kau ni kwe gutwara Lakini alipozaa wa pili, no indi aracarire gakerere akaweza kufa. kari agakere gagikua Sauti ya Mungu no yo thauti ya Ngai endelea kunena naye. igikara ikimwaragiria Oh, mwanakondoo ruta kori gaka niwezi kukubariki. nigetha ngurathime. Abrahamu aliposikia Ibrahimu ndaigura thauti ya Ngai, aliposikia sauti ya Mungu, ndaigura thauti ino ya Ngai, sauti ya Mungu ikimnenea, thauti ya Ngai ikimwariria take your son, akimwira oya mũrũguo only son. ũcio mũrũ waku wa Kumbuka mũmwe wakati huu ũririkane mahinda-inĩ maya yale yamefukuza Already- Ishmaeli na mamaye, nĩ akoretwo ingata Ishumari na nyina sasa amebaki pamoja na na rĩu atigwo na Isaka na hana mwana na mwingine. ndarĩ na mwana ũngĩ ona Na ũmwe, sauti na rĩu inanenea, thauti ya Ngai nĩ yamwarĩria only son atĩ Isaac, mũrũ ũcio waku wa mũmwe Isaac go to one of the mountains, wambate nake kĩrĩma-inĩ uende ukanitolee sadaka. nĩgetha ũthiĩ ũkandutĩre And igongona. God was very specific. Na Ngai nĩ atarĩria biũ Akamwambia ya kwamba akĩmwĩra kũna your only son Isaac, mũrũ ũcio waku Isaac, akamwambia ya kwamba na akĩmwĩra atĩrĩrĩ whom you love, ũcio we wendete, akamwambia ya kwamba na ko akĩmwĩra and go to the mountain, na akĩwambata na go to kĩrĩma-inĩ the region of Moriah, wambate irĩma-inĩ cia Moria sacrifice him. nĩgetha ũndutĩre There's a burnt offering. ta igongona rĩa njino. And was very specific. Koguo Ngai aratarĩria na agatarĩria Mungu wega, alitamani kumjaribu, na Ngai nĩendaga kũmũgeria, lakini neno linasema no kĩoke gĩgĩkoiga early the next morning na rũcinĩ rũrũ rũngĩ Abraham got up Ibrahimu and akĩarahũka sandaled the donkey. na akĩharĩria ndigiri He ciake took with him two of his servants, na akĩoya ngombo Isaac, na ciugo nyingĩ. Abraham kwa moyo wa kupenda Ibrahimu na ngoro ya kwenda alikuwa tayari nĩeharĩrĩirie mũno kumtoa mwanawe nĩgetha akarute mũrũwe until a voice nginya hĩndĩ ĩrĩa mũgambo akaisikia kutoka mbinguni akĩigua igũrũ thauti matu-inĩ ikimwambia Abraham, ĩkĩmwĩra Abraham, ikamwambia ya kwamba ĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ do not lay a hand ndũkae kuoya guoko on gwaku the boy, igũrũ rĩa kahĩĩ kau, do not do anything ndũkae to him. kũmwĩhia. Now I know Nĩ ndetĩkia that you fear God, atĩ nĩma nĩ wĩtigĩrĩte because Ngai, you have not withheld tondũ we ndũnarega from me your son, ndũnagiria your mũrũguo only son. mũrũ waku wa And mũmwe. Abraham looked up, Nake Ibrahimu and there akĩhũgũra in the thicket, na harĩa gatathi-inĩ ka he saw a kĩhinga ram akĩona hena ndũrũme caught by the horns. yanyitĩtwo He hĩa-inĩ, went over and took the ram agĩthiĩ akĩoya ndũrũme ĩrĩa and sacrificed it as a burnt na offering agĩũka akĩmĩruta ta igongona rĩa njino instead of his son Isaac. ithenya rĩa mũrũ wa Isaac. Abraham alikuwa na utayari Ibrahimu nĩeharĩirie piũ wa kumtoa mwanawe, nĩgetha arute mũrũwe, lakini Biblia inasema ya no kwamba kĩoke gĩgĩkoiga Mungu akamwambia, Ngai akĩmwĩra sasa nimeona rĩu nĩ ndona ya piũ kwamba kwa hakika atĩ unanipenda, hatarĩ nganja nĩ ũnyendete, usimdhuru mwanawe. ndũkae kwĩhia Na mũrũguo. Abraham alipoinua Na macho hĩndĩ ĩrĩa Ibrahimu ambaririe akaona maitho kumbe akĩona kumbe kuna kondoo wa sadaka nĩ kwĩna ndũrũme ya ambaye igongona alikuwa imefungwa pale. ĩrĩa yanyitĩtwo Na hau, Biblia inasema ya na kwamba kĩoke gĩgĩkoiga. Mungu alipoona haya, Hĩndĩ ĩrĩa Ngai onire ũguo mwita mara ya pili, akĩmwĩta rĩa kerĩ, akamwambia Abrahamu. akĩmwĩra Ibrahimu Biblia inasema kwenye mstari wa 15, thĩinĩ wa verse 15 22 and verse number 15, thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 22 the mũraini wa angel of the 15, Lord called to Abraham nake mũraika wa Ngai agĩĩta from Ibrahimu heaven a second time kuma igũrũ matu-inĩ rita rĩa and kerĩ, said, nake akĩmwĩra I swear by myself, nĩ ndehĩta na rĩĩtwa rĩakwa, declares the Lord, na ũũ nĩguo Ngai ekuuga, that because you have done this nĩ tondũ wa gwĩka ũũ and have not withheld your son, na ndũnangiria mũrũguo waku, your only son Isaac, mũrũguo ũcio waku wa mũmwe I will Isaac, surely bless you niĩ kũmra nĩ ngũkũrathima and make your descendants as numerous as the stars in the sky na nĩ ngatũma rũciaro rwaku rũingĩhe ta njata cia and matu-inĩ as the sand of the sea. kana ta tĩĩri wa gũkũ Your thĩ. descendants shall take possession Nĩ ngatũma rũciaro rwaku of the rũhurunjũke cities of the enemies, nĩgetha ruoe nginya matũũra ma thũ ciaguo, and through your offspring na kuma rũciaro-inĩ rwaku rĩ, all nations of the earth ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ will be blessed nĩ cigatuĩka ndathime because you have obeyed me. nĩ tondũ nĩ wanjathĩkĩra. Biblia inasema ya kwamba Kiugo kĩangĩ gĩkoiga, Mungu anamwambia Abraham, Ngai nĩ kwarĩrania na Ibrahimu, kubariki nitakubariki, kũrathima nĩ na kwa ngakũrathima, hakika neno linasema ya na kwamba gũtarĩ nganja. Kiugo gĩkoiga, Mungu akanena ya Ngai kwamba akĩaria atĩ I swear ndehĩta by myself, na rĩĩtwa rĩakwa, declares the ũguo Lord, nĩguo Jehova ekuuga, that because you have not nĩ tondũ we ndũnangiria withheld your son, ndũnangiria mũrũgu waku your rĩ, only son, mũrũgu ũcio waku wa I mũmwe will rĩ, surely bless you. kwaria ma no ngakũrathima. Sometimes
wakati mwingine mahinda-inĩ mangĩ-rĩ sisi utamani kukimbia na hili neno ithuĩ twendaga gũthiĩ na kiugo na gĩkĩ sisi utamani kulikaria na nĩ twendaga na gũkĩgwetaga wakati mwingine wakati tunaomba no na mahinda-inĩ maingĩ na tũgũkũhoya tunatanja hili neno nĩ twendaga kũgweta kiugo gĩkĩ tukiomba kwa ahadi za na Abrahamu tũkaria na ũndũ wa ciĩranĩro cia Ibrahimu kwamba Mungu ulinena na atĩ we Abrahamu Ngai nĩwe waririe na Ibrahimu kwamba kwa hakika na utabariki ũkiuga kwaria ma nĩngakũrathima na tunanena maneno mengi na tũkaria ciugo nyingĩ lakini Abrahamu no we Ibrahimu-rĩ alilipa gharama nĩ kũrĩha arĩhire thogora alilipa gharama nĩ arĩhĩte thogora ili apokee nĩgetha ahote kwamũkĩra baraka hizi kĩrathimo na gĩkĩ ahadi za na Mungu ciĩranĩro ici cia Ngai ili alilipa we nĩ gharama kũrĩha arĩhire thogora watendo wa ta Ngai katika safari hii thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rũrũ-rĩ kuna mambo mengi nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tunamhitaji na nĩ Mungu tũrabatara Ngai katika safari thĩinĩ wa zetu, rũgendo-inĩ rũrũ rwitũ katika uhusiano na thĩinĩ wetu, wa ngwatanĩro itũ wetu nake pamoja na Mungu, gwitũ hamwe na Ngai witũ tunamhitaji nĩ tũrabatara na moyo wa na kupenda ngoro ya kwĩyendera kulipa gharama. kũrĩha thogora Wakati mwingine mahinda-inĩ maingĩ-rĩ kuna mambo nĩ mengine kũrĩ maũndũ maingĩ tumemwona Mungu akiambia Abrahamu tuona Ngai akĩra ili Ibrahimu uhusiano wangu nĩgetha ngwatanĩro itũ na nawe niweze kutembea na nĩgetha wewe ndone hamwe nawe-rĩ akamwambia akĩmwĩra atĩrĩrĩ walk before me nĩgetha ũtũũre ũtwara ũthiĩ mbere walk yakwa blameless. na ũthiage ũtarĩ na Ukae wĩikarage mbere yakwa katika mienendo na mĩthiĩre isiyo na jambo ĩtarĩ na kĩndũ unaweza kulaumiwa kĩngĩtũma niĩ ngũĩkĩre mahĩtia akĩmwĩra ili kuweka nĩgetha ũtũũrie ushirikiano wangu ngwatanĩro nawe itũ hamwe nawe walk blameless no mwaka ũthiage na mĩthiĩre before mĩega me, Kwa. mĩthiĩre mĩega me mbere-inĩ yakwa and my relationship nayo ngwatanĩro itũ and my nawe friendship na ũrata witũ nawe itaweza kukaa nĩ ũgũtũũra lazima na Abrahamu no mwaka Ibrahimu angetembea angĩatũrire bila athiaga kuwa na lawama atarĩ na mũndũ angĩcukĩrwo mbere-inĩ yake Ngai wakati mwingine mahinda-inĩ maingĩ ili safari yetu rũgendo-inĩ rwitũ na urafiki na wetu ũrata witũ pamoja na hamwe Mungu na Ngai witũ wakati mwingine mahinda maingĩ Mungu anatuambia Ngai nĩ atwĩraga wacha hii tiga ũũ uweze kutembea na nĩgetha ũtwarane hamwe naniĩ wacha haya tiga maya nĩgetha ũtwarane hamwe naniĩ thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũyũ witũ tunapoendelea kumtafuta ĩrĩa Mungu tũrathiĩ na mbere na gwetha Ngai tunapoendelea muomba na ĩrĩa Mungu, tũrathiĩ na mbere na kũhoya wakati mwingine mahinda-inĩ maingĩ just pay a price tũrĩhaga thogora na wakati mwingine ni dhawama ambayo si kubwa na rĩngĩ nĩ thogora ona tarĩ gharama mũnene ambayo labda kidogo tu thogora o mũnini tu Mungu anakuambia Ngai agakwĩra nitafute utanipata we njethana nĩ ũkũnyona niombe utanisikia hoyana nĩ ũkũnjigua niombe nitakuita we hoyana nĩ ngũgwĩtĩka nitafute we utanipata njethana nĩ ũkũnyona omba utapewa hoyana nĩ ũkũheo bisha mlango we na gũringaringa mlango utafunga na ũkũhingũkĩra Yesu anatunenea nake Jesũ agatwĩra wakati mwingine akasema mahinda-inĩ mangĩ akiuga katika maombi thĩinĩ mengine wa mahoya-inĩ maingĩ all that you need na kĩrĩa ũrabatara and fast no kwĩhingaio na kũhoya hivyo tu o ũguo tu milima ingine zinaondoka na nĩgetha irĩma ingĩ cikehera pepo zingine na zinatoroka thũ ingĩ shida cikora zingine na zinapotea thĩna mangĩ magakweherera matatizo mengine maũgwati maingĩ na magakweherera mambo na zingine maũndũ mangĩ unapata zimekusumbua ũkoraga kwa magũthĩnagia muda mrefu ihinda rĩraya lakini jambo moja ũndũ ũmwe tu ulihitaji tu ũrĩa kuomba ũrabatara kũhoya wakati mwingine na ihinda-inĩ rĩkĩ-rĩ you had skip a meal ũbatiĩ skip meal wakati mwingine mahinda mangĩ-rĩ you had to take a day ũbatiĩ kuoya mũthenya ama siku mbili kana thikũ igĩrĩ ufunge mbele za wĩhinge Mungu mbere-inĩ ya Ngai matatizo na nĩgetha mathĩna na mangĩ ũgwati maingĩ zipoteane na wewe makweherere thĩinĩ wa mũtũrĩre zikimbie na nĩgetha cikweherere ziweze kutoroka. na nĩgetha cikume Niambia dada yetu Aileen wakati mmoja njĩraga mwarĩ wĩthĩtwo Irene ihinda imwe tunatoka kwenye safari tũraumaga thĩinĩ wa thabarĩ na hili lote niliweza kusimulia tulipokuwa kwenye maombi na kĩroto gĩkĩ ndĩrakĩigua hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ na mahoya-inĩ nikawaambia ya kwamba tulipoingia katika maombi na ngĩmrauga hĩndĩ ĩrĩa tũrainjagia mahoya nafikiria tulikuwa tumekaa ilikuwa ni kama siku ya pili ama ya tatu yarĩ ta mũthenya wa kerĩ kana wa gatatũ na nikaweza kupata ndoto asubuhi na ngĩrota kĩroto rũcinĩ ilikuwa karibu na kupambazuka asubuhi tuamke tukuje maombi kwarĩ gũkĩte hakuhĩ mathaa ma gũka mahoya na nikajipata ya kwamba nimeenda hospitalini na ngĩkora thiĩte thibitarĩ na nikiwa kwenye hospitalini na ndĩ thĩinĩ wa thibitarĩ-rĩ nikajipanga laini kama vile watu wanafanyana ngĩkĩangara-inĩ ta ũrĩa andũ angĩ nikaona mangaga ya kwamba nimeenda age ngĩona kupimwa nĩ ndathiĩ harĩa mũndũ baada ya athimagĩrwo hapo nikatumwa kwenye daktari na ndauma hau gũtũma he na ndagĩtarĩ daktari aliponiona hĩndĩ ya ndagĩtarĩ onire akasoma neno jina langu agĩthoma rĩtwa rĩakwa na baadaye akasema diabetic akiuga wĩna cukari na baadaye akatuma kwa na daktari agĩcoka akĩndũma kwĩ ndagĩtarĩ na ũngĩ aliponituma kwa daktari na mwingine ndũma kwĩ ndagĩtarĩ ũcio
nilipata kama daktari wane ndangĩkorwo ambao ndĩtana walikuwa wamekaa katika meza arĩa fulani, maikaretha-inĩ lakini walipotafuta faili yangu no metha failo yakwa rĩ wakaitafuta wakakosa, makĩmĩetha makĩmĩaga wakatafuta faili yangu failo yakwa ili waweze kunitibu na getha ama mathondeke waangalie nina shida kana gani, marore thĩna ũrĩkũ ndĩ lakini naguo walipoitafuta no mamietha rĩ hawakuweza kuipata. makĩmĩaga Si kuchukua hilo jambo na koguo ndioire ũndũ ũcio kama ni jambo tu tarĩ ũndũ wa ũguo mũhũthũ ama tu kama ni ndoto, kana tarĩ o kĩroto nikajua ya kwamba ngĩmenya atĩrĩrĩ hilo ni jambo linasemekana ũcio nĩ ũndũ ũragweteka katika ulimwengu wa thĩinĩ wa roho, ũthamaki wa kĩroho lakini kabla hajakuwa no manifest, ũndũ ũcio ũtaneyumĩria rĩ nitaenda mbele za nĩ Mungu, ngũthiĩ mbere nĩ ya Ngai wakwa nitaweza na kulikana, niĩ nĩ I will ndĩũntinge pay the na price nĩ ngũrĩha thogora in my fasting, thĩinĩ wa kwĩhinga in gwakwa my plain na fasting. thĩinĩ wa kwĩhinga I'll gwakwa make a na declaration nĩ ngũtua itua that myself atĩ niĩ and my generation hamwe na rũciaro rwakwa and my family, hamwe na bamĩrĩ we itũ shall not be diabetic, tũtigũnyitwo nĩ mĩrimũ ya cukari hatutagonjeka kisukari, tũtikũra mũrimũ wa cukari magonjwa haya na mĩrimũ ta ĩyo rĩ hayatapatikana ndĩkuonekana katika maisha thĩinĩ wa yangu mũtũrĩre wakwa na katika na familia thĩinĩ wa yangu, bamĩrĩ yakwa mĩrimũ ĩyo hayatapatikana na ndĩkuonekana haijalishi. na gũtikũmakania Nilikuwa nawaambia na wapendwa, ndĩraga endwa my father was diabetic baba witũ arĩ mũrimũ wa mũrimũ wa cukari aligonjeka sukari, na baba arwarire cukari na alipogonjeka na sukari, hĩndĩ arwarire mũrimũ wa cukari it rĩ doesn't matter, gũtikũmakania it is not in my ti blood, thĩinĩ wa mũcoro wa thakame yakwa nĩ tondũ na ũndũ wa thakame ya mimi Jesu nimepokea niĩ uponyaji nĩnyamũkĩrĩte kũhona katika jina la thĩinĩ wa Yesu. rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Haleluya. Wakati mwingine mahinda-inĩ maingĩ huna mambo mengi ambayo unastahili kwĩna maũndũ maingĩ ũbatiĩ gwĩka just pay a price, no kũrĩha thogora willingly pay a price, na ũrĩhe thogora na kwĩyenda mambo zingine na maũndũ mangĩ magathira ingekuwa ni gharama no kubwa ĩkorwo sana ĩ thogora nene mũno kwenda katika hospitali gũthiĩ thibitarĩ na kuanza kutibiwa magonjwa haya na kwanjia gũthondekwo na mĩrimũ ĩno kuendelea kutibiwa magonjwa na haya, gũthondekwo mĩrimũ ĩyo lakini wakati mwingine you just need to pay the price, mahinda maingĩ ũrabatara o kũrĩha thogora na unapolipa gharama na warĩha thogora rĩ unapata ya kwamba maisha yako ũgekora mũtũrĩre waku ung'ang'ani na mambo mengi, ndũragiana na maũndũ maingĩ ung'ang'ani na kusumbuka na kwa mambo ndũragiana na maũndũ maingĩ because you paid the price. tondũ we nĩ wĩtĩkĩte kũrĩha thogora. Katika kitabu cha Samueli, as I finish, ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria kuma thĩinĩ ibuku rĩa Samueli katika Samueli wa kwanza, thĩinĩ wa Samueli wa mbere Samueli wa kwanza na sura ya 17, thĩinĩ wa Samueli wa mbere chapter 17 most of the heroes of faith njamba nyingĩ cia wĩtĩkio ambao wameandikika kwenye Biblia, arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa they kĩrĩkanĩro are men who paid prices, nĩ andũ metĩkirie kũrĩha thogora na kwa sababu ya kukubali kulipa gharama, na tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrĩha thogora Mungu rĩ akawapatia ushindi. Ngai akĩmahe ũtoorania Na sisi pia we are not exemption, ona ithuĩ tũtigĩtwo kando hata na sisi ili tufaulu ona ithuĩ nĩgetha tũhote katika gũtoorania mambo ambayo tunayafanya. thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũreka Nimetambua jambo fulani, nĩndĩkĩtie gũkũra na hata ũndũ ũngĩ watu ambao wanaenda kwa waganga, ona andũ arĩa mathiaga kwa ago hata watu ambao wanaenda kwa wachawi, ona andũ arĩa mathiaga kũrĩ aragwo hata watu ambao wanaenda katika kwa waganga, ona arĩa mathiaga kũrĩ aragũri na wale wanaenda kwa divine, ona arĩa mathiaga kũrĩ andũ arĩa atimayonaga hawaendi maũndũ kule mikono mitupu, matithiaga kuo moko they matheri carry nĩ sacrifices. makuaga magongona Nimewahi kuona watu, nĩ ndanona andũ nimewahi kukutana na watu. na ndanatũngana na andũ Kuna wakati hapo kwa maeneo ya kwetu, nĩ kũrĩ mahinda mamwe harĩa na itũrania gwitũ ilikuwa nafasi tuombe na nĩ kũhoya twahoire kufukuza watu ambao walikuwa kwenye maeneo ya nĩgetha kwetu, tũingate andũ marĩ itũra rĩa ambao gwitũ walikuwa ni waombe marĩ andũ ahoyanĩri na wanaombeana watu kwa uganga, na makahoera andũ mena ũgo na wao watu wangeenda kwao na andũ nĩ mathiaga kũrĩ ili o wakaweza na kuombewa. nĩgetha makahoerwo Tulipojua namna na hĩndĩ hii, ĩrĩa twataũkirwo ũguo tukawafukuza kwa maombi, tũkĩmaingata na ũndũ wa na kũhoya siku hizi eneo letu halina watu na hawa. ũmũthĩ gũtirĩ andũ a mũhĩrĩga ũcio Nakumbuka no nĩ ngũririkana watu waliokuwa wanaenda katika andũ nyumba arĩa zile, mokaga thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo rĩ ungeona wakija, nĩũngĩamonaga magĩũka wengine wamebeba kuku, angĩ makuĩte ngũkũ wengine wamebeba mbuzi, angĩ makuĩte mbũri wengine wamebeba vitu na angĩ vikapu, makuĩte indo na ikabũ wengine wamebeba pesa angĩ nyingi, makuĩte mbeca nyingĩ wanaenda kufanywa magonjwa nĩgetha maragũrĩrwo na wangeenda mahali na pale, magoka mũciĩ-inĩ ũcio wangelipa na gharama nĩgetha marĩhe thogora ili kufanywa na uganga. nĩgetha mekĩrwo ũgo ũrĩa Wapendwa watu wa Mungu, endwa andũ aya a Ngai katika kufaulu thĩinĩ kwetu wa gũtorania gwitũ lazima tukubali no mũhaka twĩtĩkĩre kulipa gharama. kũrĩha thogora. Kwa hivyo in Samuel 17 thĩinĩ wa Samueli wa mbere 17 1, Biblia inasema ya mweri kwamba, wa mbere maandĩko makoiga na sitaki kusoma mahali pakubwa ni kwa sababu ya wakati. na ndienda gũthoma kũndũ kũraihu nĩ tondũ wa mahinda The Bible says, no kĩrĩkanĩro koiga let me read from number 17 and number 12.
lekenyaje kwa jamani wa 12 in the interest of time. ni tondu wa mahinda. First Samuel Samuel wa mbere 17 and verse number 12. chapter 17 mwani wa 12. Tusome. Basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwefrathi. Basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwefrathi wa Bethlehemu ya Yuda, aliyeitwa jina lake Yese. Naye huyo alikuwa na wana 8, na yeye mwenyewe alikuwa mzee siku za Sauli na mkongwe miongoni mwa watu. Nao wale wana 3 wa Yese waliokuwa wakubwa walikuwa wamefuatana na Sauli kwenda vitani, na majina ya hao wanawe 3 waliokwenda vitani ni haya: mzaliwa wa kwanza aliitwa Eliabu, wa pili. Mstari wake wa 20 nasema hivi: Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru, akafika penye magari wakati lile jeshi lilo walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili lilikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikibilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi, akatoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale. Daudi akayasikia, na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakibia, wakaogopa sana. Amen. Biblia inanena habari ya Daudi na Goliathi. Kiugo kiake kirari uhoro wa David na Goliath. Kijana mdogo ambaye anaitwa Daudi, na mundu wa Ngai kama yetagwo David. Jina la Daudi ni kubwa sana katika ulimwengu wote. Letwa lia David ni nene muno thini wa thi yothe. Na kila wakati tunamuita Yesu mwana wa Daudi. Na maideni mothe twitaga Yesu mwana wa Daudi. Lakini huyu Daudi ni nani? No, huyu David no. Daudi tunaambiwa ya kwamba ni mwana wa Yese. David ali mwana wa Jesse. Lakini Yese ana watoto wengine. No, Jesse ena shana iki. Tofauti ya Daudi na Eliabu na kina Shama. No, tofauti ya David na kina Shama na Eliabu. David was ready to pay the price. Nete David ye karaga ehalirie kureha thogora. Wakati tunasikia ndugu yake baadaye kwenye vita, kuigwa uhoro alio aithe bara-ini, na wao ni waoga kama wale wengine, na ni marina guoya ta aria angiri. Wanapomuona Goliathi wanatoka kama wengine, hĩndĩ mekuona Goliathi aria angĩ. Lakini huyu kijana Daudi, no mwanake wetagwo David, yeye kwanza alikuwa amelipa gharama. We mbere nĩ ambĩte akarĩha thogora. He was a shepherd boy. Arĩ mwana wa kũrĩithia mbũri. Na akiwa anachunga kondoo kule nyikani. Na akĩrĩithia mbũri kũrĩa gĩthaka-inĩ rĩ. Anasema ya kwamba kiugo kĩa Ngai kiugaga alikuwa ameua simba. Alikuwa ameua dubu. Na nĩoragĩte nginya taiga. Na nĩarĩhĩte thogora. Na Biblia inasema ya kwamba na kiugo kĩa gĩkoiga anapotumwa na baba yake, hĩndĩ atũmwo nĩ ithe, apelekee vijana ndugu zake chakula kule vitani, nĩgetha agatwarĩre ariũ ithe irio kũrĩa gĩthaka-inĩ. We nĩ kamwana garĩ wĩhia, gakuĩtwo gĩkabũ kĩa irio, amelipa gharama ya kuwa obedient, na nĩarĩhĩte thogora wa wathĩki, ametumwa na baba yake, na nĩatũmwo nĩ baba anapoenda vita, hĩndĩ arathiĩ kũrĩa bara-inĩ rĩ, just so innocent, we ena wĩnyihia wake wothe rĩ, hĩndĩ akinya kũrĩa rĩ, Goliathi amekuwa akitisha Israeli, Goliathi akoretwo akĩmakia Israeli, amekaa nyumbani, ona Saũlũ aikarĩte mũciĩ, na yeye ni mfalme, na we nĩ mũthamaki na ena guoya, na ena ũhoti wothe wa mbara, na ena indo ciothe cia jeshi, no aikarĩte mũciĩ. Daudi anakuja na kikapu chake, Daudi agoka na gikapu gĩake, na pia amebeba chapeo lake, na nĩakuĩte kĩgwa gĩake, na anapoenda vitani, na hĩndĩ agoka mbara-inĩ, inasema ya kwamba kiugo kĩake gĩkoiga anaona ndugu zake, akona ariũ a ithe, ithe, wale wengine wakisemezana, hamwe na andũ arĩa angĩ makĩaranĩria, wanaongea habari ya Goliathi, na mararia ũhoro wa mũndũ ũrĩa tũngũria thũ, nao makaranĩria, na Goliathi anapoanza na hĩndĩ Goliathi anjia kũmanyũrũria rĩ, watu wanaanza kukimbia, othe makanjia kũũra, tondũ nĩmwamuona, nĩmuona igana, nake Daudi rĩ, kinakoroga moyo wake, kũrĩ ũndũ ũratindĩka ngoro yake, amelipa gharama, ũririkane nĩarĩhĩte thogora, ameua simba, ũririkane onoraga mũrũthi, ameua dubu, ũririkane onoraga mfa, we nĩarĩhĩkĩtie kũrĩha thogora, na kiugo kĩake gĩkoiga hĩndĩ arona Goliathi rĩ, akĩnyũrũria mbũtũ ya ita ya Ngai rĩ, Daudi akĩanjia kũigua ruo ngoro-inĩ, na akĩũria atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩũraga ũyũ rĩ,
Mufilisti oyore. ambaye hajatahiri Uyo no tari murure. atapokea Niki nini? ekuheo. Anaanza kuelezewa Kaje gutario. atakayemuua huyu Uria ugiuraga uyuri. nyumba yake itakuwa exempted, Nyumba yake eherio. italipa kodi, Tiririhaga magoti. na Sauli atampa Na binti Sauli ni akumuhe mwari. Nigetha atuike mutumia wake. pamoja na kuna zawadi nyingi Na kando na uguo ni kuna iheo nyingi ambazo ataweza iria kupewa. we ekuheo. Daudi anaposikia haya Daudi aigua uguo anasema ya kwamba akauga atiriri, nipelekwe kwa Sauli, ni ndwarwo kuri Saulu, nitapigana na huyu ni no hote kuhurana na Mufilisti uyu. Neema ya kwamba Gĩkoiga anapopelekwa hindi pale atwarwo kuri Saulu Sauli ri, anamwangalia, Saulu akimurora. Eliabu Hindi anapomwangalia Eliabu amurorire ri, anamuita kiberebere, akimura niki kwihe mbere, anamuuliza kwa nini umeacha riu kondoo utigire mburi kuja kujiosha hapa? nigetha ukiwionania guku. Lakini Daudi Nowe Daudi ri, kwa unyenyekevu na undu wa mwĩnyihio anaondoka mahali pale, akiuma hau anamuuliza mwengine, akiuria ungi, anasema peleke kwa Sauli. akiuga ni ndwarwo kuri Saulu, Anapoenda kwa Sauli na akinya he Saulu namwambia you are just a boy, akimwe we uri o kahĩĩ this kanini. man is experienced Mundu uyu ena ũũgĩ mũingĩ amekuwa mũno, vitani atũrĩte kwa arũaga muda wa miaka mingi, mĩaka mĩingĩ mũno, amepigana vita nyingi, arũĩte mbara nyingĩ wewe mũno. huwezi. We ndũngĩhota. Unapomvika kwenye amri zake Na amwĩkĩra nguo ciake cia mbarĩ, anamwambia siwezi, Daudi akĩmwĩra ici ndingĩhota gũthiĩ nacio. Anamwambia, my king, Akĩmwĩra mwathi wakwa, usinione tu hivi, tiga kũnyona o ũguo, mimi si kijana tu, niĩ ndirĩ kahĩĩ o ũguo, mimi nalisha kondoo wa baba niĩ yangu, ndĩithagia mbũri cia baba, na simba akija na mũrũthi wakarĩ, mimi ushike kwenye makano, niĩ ndamĩnyita na kanua, na mimi nampiga, na ngaũhũra, ninamuokoa mwana kondoo, ngaruta kori karĩa, simba akinirukia, na mũrũthi wa ndũgĩra-rĩ, mimi umshike kwa mikono niĩ yangu, ndanaũnyita na moko makwa, namwambia nimeua simba, niĩ ndanoraga mũrũthi, nimeua dubu, ndanoraga kama kufa, huyu Mfilisti ona Mfilisti ũyũ ambaye rĩ, hajatahiri, ũyũ no tarĩ mũrure, atampeana mikono Ngai kũmũneana moko-inĩ makwa. Sikia Hĩndĩ ya Saũlũ aiguo anaona kiwewe, akĩigua ona kĩniama, we ndarĩ oraga mũrũthi, yeye hajaua ona dubu, ndarĩ oraga nduba, lakini huyu na kijana kahĩĩ gaka kanini ameua zote nĩ mbili. arĩ oraga cierĩ. Sauli anamwambia Saũlũ agĩkĩmwĩra, enende na Mungu awe pamoja we nawe, thiĩ na Ngai waku arothiĩ hamwe enende na Mungu nawe, akusaidie. thiĩ na Ngai agũteithie. Daudi anapoenda Daudi othiĩ-rĩ, alipa- ahĩte thogora anapoenda kwenye na agĩthiĩ mbara-inĩ, jua uwezo wa Mungu nĩ arataũkĩra wa na Ngai, nguvu za wa Ngai, vile Mungu anaweza na ũrĩa kufanya. Ngai angĩhota Yeye gwĩka, hana we ndarĩ wasiwasi. na nganja. Anapomwona Na Goliathi kwa hĩndĩ akija, onire Goliathi agĩũka, anamwambia ya kwamba akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kwani mimi ni mbwa, niĩ kaĩ ndĩ ngui, unijie kwa kijiti. atha woka na Lakini mũtĩ. Daudi anamwambia Nake Daudi akĩmwĩra, wanijia kwa mkuki, we nĩ woka na itimũ, na uko na upanga, na ningĩ wĩna rũhiũ rwa na njora, uko na ngao, na ningĩ wĩna na ngo, kila ulicho na iria nacho, ciothe wĩ nacio, lakini mimi naja no kwako niĩ ndoka kũrĩ we, kwa jina la na ũndũ wa Yehova rĩĩtwa rĩa wa Jehova Israeli. Ngai wa Isiraeli, Anamwambia na leo akwĩra ũmũthĩ nitaweza kukuua nĩ ngũkũũraga, na nyama zako nakĩo kĩimba na gĩaku jeshi lako na ita rĩaku nitapea ndege wa ciothe angani. nĩ ngũcineana kũrĩ nyoni Na ciothe cia watu wote rĩera-inĩ, watajua na andũ othe nĩ mekũmenya kuna Mungu ndani ya atĩ nĩ kũrĩ Israeli. Ngai thĩinĩ wa Isiraeli. Haleluya. Haleluya. Mtu mwenye amelipa gharama, Mũndũ ũrĩhĩte thogora, yeye hana wasiwasi. we ndakoragwo na wasiwasi. Mtu mwenye amelipa gharama, Mũndũ ũrĩhĩte thogora, mbele, hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ tembea kwa ujasiri. athiaga na ũmĩrĩru mũingĩ Mtu mwenye mũno. amelipa gharama, Mũndũ ũrĩhĩte thogora anajua kwa nĩ hakika amenyaga hatarĩ nganja itatendeka, nĩ gũgwĩkĩka, itakuwa ni hivi. nĩ gũkwana ũguo. Katika safari hii ya Thĩinĩ wa rũgendo rwa mahoya, katika wale tumelipa kũrĩ gharama, arĩa tũrĩhĩte thogora, one thing I'm assured of, ũndũ ũmwe ũrĩa ndĩ na ũma naguo, ya kwamba atĩ Ngai atapelekana nasi. nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ. Haleluya. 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 Sometimes you don't need to do so much. Mahinda nĩ mangĩ gũtibataranagia wĩke maũndũ Just maingĩ, pay the price. o kũrĩha thogora, Just pay the o kũrĩha, Just pay the price. ũrĩhe thogora, Lipa tu gharama. kũrĩha thogora, Kidogo tu. o kĩnini tu, Mungu naye nake Ngai akuinue, akwambararie, akubariki. akũrathime. Siku moja nilienda pale Mispa. Mũthenya ũmwe ndathire kũrĩa Kwa Mizipa, nimeenda kwa maombi ndathiĩte mahoya, jana, kijana mmoja, tungana na mwanake ũmwe, yeye nilimjua miaka ya zamani, ndamũĩ mĩaka ya tene, alikuwa walisoma pamoja na dada zangu, mathoma hamwe na my sister, na kwa hivyo walikuwa wa seniors. na koguo o marĩ anene. Lakini tulipokana pale kwenye maombi, Naguo twatungana kũrĩa mahoya, akaniambia nimekuja hapa maombi akĩnjĩra njũke gũkũ mahoya sababu na utafuta uso wa Bwana, tondũ ndĩramathia ũthiũ wa Ngai, na ombi langu nataka unisaidie
ndaihoya ndenda uteithie kuhoya Mungu anifungulie njia, nataka kwenda Amerika. ndenda ngai ahingurire mirango ndenda guthii Amerika. Na akaniambia ya kwamba na akijira for 40 days thikũ 40 natamani nikae hapa mlimani. ndiriririe wikara ukima-ini. Mungu anifungulie njia. Ngai ahingurire njira. Kwetu hakuna mtu amewahi kwenda Amerika. Gwitu gutie mundu uri wa Amerika. Kwetu hakuna mtu anayesaidia niende Amerika. Gwitu gutie mundu ukindeithia Amerika. Lakini nimekuja kwenye mlima wa Bwana. No ni nikukite kirima-ini kia Ngai. Mungu anifungulie mlango. Ngai ahingurire murango. Niende nchi ya Amerika. Getha thiĩ bũrũri wa Kwa Amerika. sababu nasikia kule Ndiraigua kũu Mungu ameniandalia mambo Ngai yangu nĩ pale. aharĩrie maũndũ makwa Let kũu. me tell you. Reke ngwĩre Hapa siku 40. akĩhoya thikũ 40. Leo tunapoongea na wewe. Ũmũthĩ tũkĩaria nawe. Yeye ni mhubiri Amerika. We ahunjagia Amerika. Jina la Bwana lipewe Rĩtwa sifa. Ngai rĩrokumio. Paying the price. Kũrĩha thogora. Kulipa gharama. Kũrĩha thogora. Mungu anatenda mambo. Ngai ageka Mungu maũndũ. anafanya mambo. Nake Ngai ageka maũndũ. Katika jina lake Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ni Jesũ. nini hii? Nĩkĩ kĩu Mungu anatamani akupatie. Ngai arerirĩria Ni gũkũhe? nini unaomba kwa Nĩkĩ Mungu? kĩu ũrahoya kũrĩ Ni Ngai? nini unaendea kwa Nĩkĩ Mungu? kĩu ũrathi kũrĩ Ngai? Kwamba mwaka huu Atĩ mwaka ũyũ natamani Mungu nibariki. nĩndĩrĩria Ngai ũndathime. Natamani Mungu nitendee. nĩndĩrĩria Ngai ũnjĩkĩre. Natamani Mungu fanyie familia yangu. nĩndĩrahoera Ngai ũĩkĩre Ni nini bamĩrĩ unaombea yakwa. jamii yako? Nĩkĩ kĩu ũrahoera Nini yanyu? unaombea Nĩkĩ kĩu ũrahoera bamĩrĩ yanyu? Ninaombea watoto Nĩkĩ wako. ũrahoera ciana Nini ciaku? unaombea maisha Nĩkĩ kĩu ũrahoera mũtũrĩre Nini waku? unaombea mwili wako? Nĩkĩ kĩu ũrahoera mwĩrĩ waku? Unajiombea. Nĩkĩ kĩu ũrehoera? Nini umeweka mbele Nĩkĩ za kĩu Mungu? ũigĩte mbere-inĩ ya Are Ngai? you ready to pay? Nĩharĩirie kũrĩha thogora? Are you ready Nĩwĩharĩirie to pay the price? kũrĩha thogora Katika jina la Yesu. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Simama Jesũ? kwa miguu yako. Rũgama na magũrũ maku tũhoe Katika thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Watu wengine hata kusimama ni kulipa gharama. Andũ aingĩ nginya kũrũgama nĩ kũrĩha thogora. Hallelujah. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Rĩtwa Ngai rĩrokumio. Hallelujah. Haleluya. Natamani twende mbele zake Bwana. Rĩrĩa tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai Tunapoenda kufunga ibada leo. tũgĩthiĩ kũhinga ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ, Natamani twende mbele zake Mungu. nĩndĩreriria tũthiĩ mbere-inĩ ya Sijui Ngai. ni mambo gani haya? Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio, Sijui ni mara ngapi Mungu amekunenea. ona ndiũĩ nĩ maita maigana Ngai Kwa sababu agakwarĩria, kuna wakati mwingi Bwana hunena nasi. tondũ nĩ kũrĩ mahinda maingĩ Ngai anaria na Bwana ithuĩ, anakuambia fanya jambo. na Ngai agakwĩra ĩka ũndũ ũyũ Niweze kukubariki. nĩgetha nani ngũrathime. Fanya hii. Ĩka ũndũ ũyũ Niweze kukubariki. nĩgetha nani ngũrathime. Sijui ni mara ngapi tumekosa. Ndiũĩ nĩ maita maigana The twanahĩtia opportunities of the Lord bless. tũkoranwo na kĩrathimo kĩa Ngai, Kwa sababu Mungu aliponena nĩ nasi. tondũ hĩndĩ Ngai aririe na ithuĩ We brushed it off. nĩ twaweheririe Na meciria-inĩ tukafanya ni kama haikuwa. na twetua ta gũtarĩ, Na wakati mwingine tunasema labda ni mimi na nimejiongelesha. hingĩ mũndũ akona tarĩ we wĩharĩirie, But sometimes the voice of no God, mahinda-inĩ maingĩ thauti ya Ngai it comes in a still sound. yũkaga na ũhoreri mũingĩ, Na inanokule wakati mwingine once. na rĩngĩ kagũthagũtha Na owe, Mungu anaponena na hĩndĩ ya Ngai ekwaria conviction gwakagĩa na ya mũiguithio kwamba huyo ni Bwana atĩ ameninenea. ũcio nĩ Ngai wanjarĩria, nowe ũgatia Sauti yake Mungu. thauti ĩyo ya Ngai. Labda kuna kitu Mungu alitamani Kwateka nĩ kũrĩ kukufanyia. kĩndũ Ngai arĩragĩria Kuna kitu gũgwĩkĩra, Mungu alitaka kufanya maishani na nĩ mwako. kũrĩ ũndũ Ngai endaga gwĩka mũtũrĩre-inĩ waku, Shindwa kulipa no gharama. ũkĩremwo nĩ kũrĩha thogora. Hata wakati huu tunapoendelea na maombi, Nginya maya tũrathiĩ na mbere na mahoya kuna maya, watu wameshindwa kulipa nĩ kũrĩ gharama. andũ maremetwo nĩ kũrĩha thogora, Lakini labda it was your turn. no rĩngĩ ũrarĩ ihinda rĩaku rĩa This gũcenjia, is your opportunity. rĩngĩ rĩarĩ kanya gaku Katika milima ambayo umeshindwa kukwea. thĩinĩ wa irĩma iria wanaremwo nĩ kwambata, Katika mambo yamekulemea katika familia thĩinĩ wa yenu. maũndũ marĩa manakũremera thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu. Jumapili tuliambiwa habari ya Gideon. Mũthenya wa Sunday twarĩire ũhoro wa He Gideoni, had to pay the price. no mũhaka angĩarĩhire thogora Alikuwa nyumba ya baba yake. athiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya baba wao, Apomoe madhabahu ya nĩgetha habari. aunange igongona ma Baali Akavunje ile sanamu ya Ashera. na unange ngai ya Na Ashera, baadaye jengee Mungu na madhabahu nĩgetha yake. acoke akĩre ngai It was kĩgongona. not easy. Gũtiarĩ ũndũ mũhũthũ, Watu walipokuja andũ mokire rũcinĩ kupata miungu na yavunjwa. magĩtwo Tafuta ni nani wamuue. nĩ mageririe gwetha nũ Kwa ũcio hivyo nĩgetha Gideoni mũũrage, angelipa na mahari koguo Gideoni angĩarĩhire kwa thogora maisha yake. na ũndũ wa mũtũrĩre wake, Lakini akasema nowe akiuga hata kama ni kupeana uhai wangu, ona gwatuĩka korwo nĩ kũneana muoyo wakwa, ni pay the price. niĩ ndĩhe Kwa thogora sababu ya ukombozi wa nĩ tondũ wa Israeli. ũkũri wa Isiraeli. Sijui ni nini hii. Ndiũĩ nĩkĩ kĩu, Mungu amenena pamoja Ngai nawe. ĩti hamwe nawe, Natamani ulipe gharama na ndirĩrie ũrĩhe thogora aweze ũrĩkũ kukubariki, nĩgetha akũrame, aweze na kukuinua, nĩgetha aweze akwambararie, kumponya familia nĩgetha yako, ahonie bamĩrĩ aweze yaku, kuponya na nĩgetha hata akũhonie magonjwa ya mwilini. ona mĩrimũ ya ngoro Jina la thĩinĩ Yesu. wa rĩtwa rĩa Naomba Jesũ. tuongoze kwa pambio kifungo moja. Rĩrĩa tũtongorio thĩinĩ wa korasi kĩbungo kĩmwe, na thutha-inĩ nĩ tũgwĩtwara mbere-inĩ ya Ngai witũ
nawe wĩre Ngai ndĩharĩirie mũno nĩgetha ndĩhe thora nĩamũkĩre kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Niguse tena, niguse